Akristiano a kanitha wa ACK thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya Central nĩ matabanĩtie walk ya kerĩ makĩrongoreria kũngania ciringi mirioni 110 cia gwaka nyũmba ya ihoero na mĩcemanio itũũra-inĩ rĩa Wĩthaga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ. Mbere nene makamba kũnogora ciĩga kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral na hau magakinyũkia ikinya gwa ikinya merekeire Wĩthaga matongoretio nĩ mũthikabu wa diocese ĩno Timothy Gĩcere na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Wenji Mahiga Magoro Elijah Gĩtubu Mwangi. 110 million, between 110 and 120 million nĩ tondũ wa gwaka the first phase. Na first phase nĩ gwaka hostels na tucoke twake now the main hall ya the conference center. Akũrũ arĩa maikangĩtie mĩaka na arĩa marĩ kuo matukũ ma tene makiuga ũrĩa maneima nĩguo kanitha ĩrũgame na ũtambia wa injili. Ngai nĩ ahete hinya wa gũthiĩ ngakiuga nĩ wa kwĩrutĩra wĩra wa Ngai na nĩkĩo ndĩ haha. Na rĩu njuge nĩ ngũruta wĩra wa Ngai o nginya rĩrĩa akahurũkia. Ndĩna mĩaka 90 na thikũ. Ngai nĩ andĩkĩte wega mũno kũnengere gĩcunjĩ kĩu gĩa ũtũũro gĩtekũgĩa na mũrimũ kana ndũ. Mũthikabu Gĩcere nĩ orĩtie thirikari gũka na mĩtaratara mĩkinyanĩru na gũtigĩrĩra thogora wa mũtũũrĩre nĩ wagwa mwaka ũyũ, gũkũ mwandĩki mũkaru Elijah Mwangi akĩrĩra Akenya atĩ thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota kũgũithia ngarama ya mũtũũrĩre. Tũhingũrĩire even the public rĩrĩa mangĩenda kũhũthĩra that facility na nĩ tũĩ onao nĩ marĩteithĩkaga. Thirikari nĩ ĩrageria mũno kũrora maũndũ marĩa ĩngĩka nĩgetha ĩnyihie mũtũũrĩre, cost of living to nĩguo andũ marakiuga, na maũndũ macio mangĩhotekeka nĩ ũndũ andũ aingĩ gũkorwo manyitanĩire hamwe tondũ to thirikari tu andũ arĩa marĩmaga marĩme. Mwangi no augĩte bũrũri wĩna ũtonga mũingĩ kũhĩtũkĩra Mahiga Magoro akĩũria Akenya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari harĩ wenji na wendia wa mahiga maya na kwerũhia marũa ma wĩra wao o mwaka, kuona ingĩ rĩu matirĩ na marũa mwaka ũyũ mwerũ. Tũkĩrora andũ arĩa makoretwo magĩka wenji wa mahiga matarĩ na marũa, nĩ twahingũrire kadasta o mũndũ wothe nĩ abatire gũkorwo akĩ-apply license na nĩgetha matigatuĩke ya kũrania maũndũ na arĩa inspectors of mine. Wakĩigua kamũhuwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.